aria matanahota gukinya kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi kuri igongona ria kwihitithio gwa president rigutabanagio mathurire njira itiganite gutigirira ni manyita itemi mambura-ini maya. Kaunti-ini cia Murang'a na Eldoret aikari marumireire mambura maya TV-ini iria cikuigitwo king'ang'a-ini. Na thutha wa president kwihitithio aikari aya mambĩrĩria gũkũngũĩra na nyĩmbo na marĩanĩra gĩtharĩ kĩrĩa mekuharĩrĩirie. Kaunti-inĩ cia Nyeri na Naikuru tiga o gĩtharĩ kĩrĩa moima nakĩo monanirie gĩkeno kĩao na njĩra ya kũrĩanĩra keki hamwe. Kaunti-inĩ ya Kiambu aikari mathĩnjire ng'ondu magĩkũngũĩra mũthia wa thabarĩ ndaya ĩrĩa president Uhuru Kenyatta akoretwo nayo kũngĩgakinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tondu ithuĩ tingĩkĩiganĩra kũrĩa Kasarani turona nĩ wega andũ amwe mangĩtigwo macinani na ithuĩ twakiricia gũkũ macinani tukĩrorera thĩinĩ wa TV cokanĩrĩrio hamwe twake bũrũri na mĩaka ĩngĩ 5 10 ĩgũka nĩ tũkahota kũrĩa matunda ma ũndũ ũrĩa tũracerehekea ũmũthĩ. Akenya nĩ monanĩtie kwĩganĩra kwao thutha wa igongona rĩrĩ gũtirihwo na rĩu makĩũria president Uhuru Kenyatta hamwe na thirikari yake marutire mũingĩ wĩra kũringana na ciĩranĩro ciao. Tũnekeno kĩingĩ nĩ ũndũ wa ũtongoria wa Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. Tũneane matharaita mothe ma wĩra atũrutĩre wega. Nataka Uhuru kwa sababu ni mtu wa watu aunganishe Kenya mzima. Wale othe me Narok taoni tudumishe amani. Tuendelee na mbere. Kuri Akenya aingĩ igongona rĩrĩ riuma rĩa gũtiriha ihinda iraya rĩa wagagu wa kĩũteti na rĩu marehoka bũrũri nĩ ũgũcokereria harĩa ũrarĩ hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.